Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra na kũheana certificate kũrĩ mbeũ njĩthĩ 290 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo ma ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu mwena wa Homa Bay, mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ acio mahũthĩre mathomo macio gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Mĩario ya Raymond Omolo yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhiũria rũcamio rwayo kũrĩ Ayuthi arĩa makoretwo makĩhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ta kũingĩrĩra maabitha amwe ya thirikari na njĩra ya ũhũthĩri mũru wa mĩtambo. The youths are engaged and they're able to have skills that allows them to earn a living. Then it also helps address concerns around issues to do with insecurity. My plea on behalf of everybody here is that to the youth and everybody who has an opportunity to get into the digital space, let's take advantage of the good things that this offers while being careful. Anyiti itemi arĩa makuruhanĩtio igongona-inĩ rĩrĩ mahinyĩrĩirie gĩthomo kĩu nĩ gĩabata rĩrĩa kĩahũthĩrwo wega, kuona twĩ mahinda-inĩ marĩa bũrũri na thĩ yothe gũkoretwo na mogarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra, ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũkĩnyita itemi inene. The world is moving to artificial intelligence, and with AI and ICT integration, you will find ICT in almost every sector. Oho mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na gĩthomo kĩu nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩu makiuga mena mwĩhoko nĩ gĩkũgarũra mĩtũrĩre yao. Now we are able to be self-employed, to get online jobs. Actually, among the beneficiaries in OT1, 2 are already employed through the data entry, and at the same time, as we are able to do things like making posters for politicians, then we are even able to design a website because we were taught also during the training by the Digital Nigeria platform. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.